akorwo ni mwena wa security twathondeka maundu matunda megukinya bururi wothe no kuro maundu ngurani part ngurani cia bururi mwena wa Mount Kenya turi arimi na urimi utwaranaga na biashara urimi ni ukugacira tondu kwina mibango iria ibangitwo ya guthondeka urimi wa mbere ni kuona ati fertilizer ni yaikuruka na thirikari itu yo igate ni kathondeka industry mwe ikuthondekwa ni ati tuthondekage mborea guku Kenya tutinda tukithi kugura nja korwo mborea we rathondekerwo Kenya tondu thogora ukoragwo nginya thogora wa kumirete na maundu mangi maingi korwo turathondekera Kenya na indo citu undu wa mbere ni ati andu aria mara supply indu iria irathondeka fertilizer ni twamabea wira aria me factory ni twamabea a distribution kwoguo kwina maundu maingi arimi ya Mount Kenya na arimi ya Kenya maka benefit bei ya mborea guka thi kuona ati ni mateithio kugia na thoko tondu akorwo ni indu iria turakuria kana ni majani na kaua kana ni miraa kana ni mucere indo ciothe iria ikuraga thirikari itu ni irigeragia kunyitithania murimi na thoko na kugitira murimi agakorwo ati niwe uraria thithino ya moko make ona akorwo kwina andu guku gatagati ugakorwo mundu uria wi gatagati ti wo ukibana murimi nake murimi athio na mbere na gukorwo atena kindu na maundu acio ni mambiriirie thiini wa thirikari ira ikuo ni monete Waziri Munya akirua na sekta ya macani sekta ya kahua na riu athiete ingiriire sekta ciothe akireta gugaruruku na thirikari ya Azimio turoiga ati wona andu a Kenya matuthura na nitukumoria na gitio metikire ndeto iyo Waziri Munya no woka bewa giturua kiorimi na biashara niki ogeake tondu ni onanitie wira ucio no wabote ni arabota kurua na cartels irigiragia murimi gukinyara matunda ma thithino yake kwina maciaro maingi ona ma value addition indu iria twendagia kugia na factory kana iwanda citu iguthondeka niguo bei ira tukwendia tukendia makiria arimi itu amwe ni meikagira value addition tariu Meru me factory ya iria neo gwika paki mo makoragwo na idea cia bata muno kuona ati ni magia faida na to Mount Kenya maundu maya megwikwo Kenya yothe na ngamaririkania ati o kundu ni turithikagiriria ni atamangienda na korwo ni ara mararima na mai ona mibango ya mai ni kugacira maundu macio mothe tondu ndingibota kugweta o kanyamu mumenye turi andu akumuthikiriria turi andu marikoragwo bakubi na inywe na tukuthondeka maundu twi bamwe tondu mwina meciria tungibuthira kumurutira wira. Okay, ni bwega sana mheshimiwa no tubokona kanya kagutwariria na kukikinya kwariria akenya mantujara jegi thirikari ya Azimio la Umoja yarabu babangirite unipeta wa Annabel Muthoni kuma Kirimeru TV kiuri giakwa kirende nakio kiriwe ndingenda ututaririe bwega mitaratara irabuka bwithia buri thirikari ya Azimio la Umoja kenda gutigira nthiguru ya Kenya iri na thiri kagitere kaka siasa nukona kinya kuri na mpatukano wakati katika barabara kupakugwata mbaru murengo jwa Azimio la Umoja na murengo jwa Kenya Kwanza pajo ke thirikari ya buri Azimio la Umoja bugeta ati akenda gutigira Mount Kenya na kura kungine bakumba kwithirwa bakikwa barendene ya Kenya no tuthe tuga Kenya ni mama yetu wa mbere njuge tutina njatukano thiini wa Azimio la Umoja no ta ciana cia nyumba imwe rimwe gutiagaga mubatikano na andu ni ku adjust adjustaga ukera mundu thengia ni undindikite muno koguo gutingiaga miario teo no ungiturora ni ukuona turatwara no wega ona kuria turagite na ngarari mutongoria witu ekaraga agitwaragiria agitucokanagiriria na riu no ngwire ati ngwataniro itu ni ndikiru ni kugiaga na andu makirora cirigiriro ciao cia rucio ni atia
no nä tå rä kanä tå rä ithuothe na tå kä iguanä ra atä ti å boro wa iturua iria tå kuona nä å boro wa wä ra å rä a tå kå rutä ra andå a Kenya na koguo tå ramwä ra na kinyi tå kinyä rä rie atä ngwatanä ro ä no itå ä kå thiä na mbere na kå rikä ra na mwatå ba wä ra na Ngai amå teithie mwä tä kä re gå tå ba wä ra ngwä ciria tå kå thiä na mbere na kå ruta wä ra o wega na ndä rera andå atä rä rä kä rä a kä ratå ma twä re andå a Mount Kenya metä kä re tå korwo twä bandå bamwe ndä ramaririkania atä rä rä tondå ndä ngä aria å rä a njaragia campaign-inä tondå ä no tä campaign platform no njuge atä rä rä we å kä andä kana gwaku må ciä kana å gä ceria må ndå wa gå kå rutera wä ra wä maå ndå å ceragia takorwo å randä ka må ndå gwaku må gå nda kana gwaku nyumba ona kambuni-inä yaku å roraga kana ena wä bokeku å roraga kana nä oä wä ra å rä a okä te kå ria å roraga kana nä må ndå å ngiga irä ko akorwo nä wä ra å raceria må ndå å ngiga irä ko na akorwo andå mwä å ragä rä ria kå rä a naruta wä ra na nä kä o twä ragwo må ndå arete wä ira kana testimonials wä ra wa siasa testimonio ya må ndå nä rekondi yake ndä raugaga ngauga atä rä rä gå tä mwana å roria wä ra ithuothe tå rä andå agima koguo gå tä må ndå å tena history aria twanaruta wä ra thä inä wa thirikari na ndä å mwe wao ona må tongoria wakwa Raila Amolo Odinga anakorwo thirikari-inä tå rorei å rore kana twabewa iturua twä wä ra tå må rutagä ra na nä ndindaga ngä cokera tondå Raila arä minista wa barabara thä inä wa thirikari ya Kibaki na twakorire barabara ibana nguo ndie nä mbea we nä å gå kä ona å rä a ikoragwo na marima maingä athondekire barabara icu akiambä ria kå thondeka ingä njerå agä cora barabara nyingä å må thä iria ithä te na mbere na gå thondekwo nä thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta project ä rä a yao yarä nene må no thä inä wa thirikari ya Kibaki nä Thika super highway na nä må mä onete inyuothe barabara ä no yakä two Nairobi ya kuma airport nginya Westlands ya Ngoroba yacorirwo hä ndä ä yo koguo nä njugaga nä må ruti wä ra no må thä å yå nä we må tari må nene wa mabå rå ri ma Afrika mothe thä inä wa AU mĩena-inĩ ya mĩako kana infrastructure akinyä tie bau nä å ndå wa wä ra wake mwega niä ndarä mwena wa maä nä ndabotire gwä ka water sector reforms na ngiaria na njä ra ngubä ndä minista wa katiba twathondekire watho na å gä tå tethia tå kä gä a na katiba njerå kwoguo we må thikä rä ria å ngä rora rekondi yakwa no rore rekondi ya captain wakwa nä å kuona nä tå rutaga wä ra rora timu ä ngä o yothe ä retha gä turua gä president akorwo må ndå anakorwo e thirikari-inä rora rekondi yake wä ra å rä a berwo rä babanire atä a nä kwagä re ngwä kana kä rä ndä gä kiuga mbu indo ciao nä irora å njä re kana no wandä ke må ndå agå kamä re å ngä korwo nä aranyitä two kwa neimba yaku abithä teria må buko-inä wa igoti ona akorwo rä rä a ringä ekä rä te ngereni-inä na nä rä ratwarwa ndä ri må ngä amba kå rwa mbara ya iria rä u rä na paint ndä rera andå a Kenya please tå bare wega kå rä andå mangä oneka makamaga ng'ombe ya Kenya magakua rä rä a rä ngereni-inä maganengera andå 54 million gacuba karä a mwä å cu ndakwä ra wakwa yua nĩmba kau ekä rä te må buko kau nä ko kanengagä rwa Kenya wä igä rä rä ki kana wä bokeku nä kä ndå kä a bata må no må tå rä re-inä ona mwana waku na nä guo ndä rera andå a Mount Kenya å kä na andå a Kenya ona ciana ici aku ä ciarä re å kä nä mwana å rä kå tangä tå mana nduka na mbeca å kä nä mwana å rä kå tangä boka pena wä ra serious wa må ciĩ ona kawä ra kanini ta gakå rä thia å kä nä mwana å rä kå tangä twara mbåri ikarä tondå abota kå thiä athake ariganwo nä cio imwe ciage kwä nå ka kana mwana å ngä cirie eke kaå ndå karä a å tekå mwä rä te rekei tå tuä ke andå ega andå arä othe tå retia itä
guti mundu wa bururi ungi ithuothe turi a Kenya no igirira mundu ratirini utube wira kuringana na kio kia mundu wibokeku wa mundu na kuringana na rekondi uria mundu anaruta wira ndiwe kana ndagucokeria wega ungitwelethia vizuri tumenye mantu jengi burapo katigira nthiguru ya Kenya ni kugwatanira azin tukue na umoja no waria kingi ndigwe ningependa kisha kwamba Kenya tuko na umoja. Okay, wira wa kunyitithania bururi, wira wa president wa mbere ni wa kuona ati bururi ni wanyitana na turathi mbere twi kindu kimwe na tureita azimio la umoja. Kwoguo urumwe wa andu a Kenya wina bata muno kuria turi na wina bata bururi-ini na ni turerewa ati ni wira wa president kunyitithania bururi na Captain wakwa Raila Amolo Odinga tayari kuruta wira ucio na ndi mugombea mwenza wake ndi ready kumutethereria kunyitithania bururi. Tuributhira o mawatho maitu aria mekuo na ciiko citu tondu ciiko nicio ona makiria ya miario nicio inyitithanagia bururi na nituruga na tukuuga riu ati twashinda na Ngai atutethie tucinde ona aria turacindana namo tukamageragira na kagerio karia turagerera aria twina muthiini wa thirikari guti mu Kenya tugacagura tuberithie watho ri korwo mwe kuri andu othe kana ni mwana wakwa kana ni mundu wa mucii witu kana ni mundu turakararanikia nake watho ni umwe Kenya na kwoguo mitugo itu miario itu na ciiko citu ciothe ni ciri korwo cia kunyitithania andu a Kenya tukibuthagira mawatho aria andu a Kenya mathondekete. Jitagwo Wambui wa Wanjihia kuma Kigosho FM mucii wa thayo na gwenda kuria horo wigie the cost of living kana thogora wa muturire ni tondu a Kenya ni makoretwo makigerera ihinda iritu muno ni tondu wa thogora wa muturire gukorwo thiete iguru muno ugakora nginya indo iria basic ta irio na maguta citiragurika na koguo murigo ucio ugakorwo wi munene kuri a Kenya aria marutaga ibarua ona aria mandikitwo ni tondu mishara ndikiongagirirwo hihi ni atia mubangite gukorwo mugika gutigirira ati indo ta irio na maguta ni tondu wa cost of production ciatuika affordable kuri mu Kenya wothe although ni mukoretwo mukiranira gukorwo mukiheana ciringi 3,000 hari family cia andu aria matehotete mahota gukorwo hihi kumateithia muno angikorwo thogora wa muturire uguthie na mbere gukorwo ri iguru. Kiu ni kiuria kiega na nitugite ati thiini wa thiku igana thutha wa guthurwo nitukagwithia thogora wa muturire na thogora wa muturire kindu kia mbere gwiciria ni thogora wa irio. Andu ni ahutu na kundu kuingi ndirona andu makinyita nda na ni ruo kuona andu makigiika ni irio cia kuria to thogora wa irio tugaikurukia na kwina njira nyingi cia gwika uguo na twaneka uguo twi thirikari-ini thiini wa thirikari ya Kibaki kwoguo twina githomo kiu kiora kwagirirwo ni gwikwo no ona thogora wa petro na maguta kana ni kerosene maundu ta macio kwaja makiria petro thogora wa petro ngiaga gukorwo we stable uthiaga na mbere na gupush maisha iguru thina uria munene tukageria kwigitira na ni tugatoria Ngai mbere ni kuhurana na ungumania tondu vindi ciothe riria thogora wa irio thirikari irageria kurete thi ni gukoragwo na andu kana cartels kuria gatagati irenda kurira matonge andu mathina mbere na kubuta na ni ndirikanaga ona twi thiini wa thirikari ya Mwai wa Kibaki ni kwari na mubango wa kureta thogora wa mbembe na wa mututhi na ni muririkanaga ni kwari na kindu gietagwo maize scandal. Mbembe icio ituikite bandu ba kwenderua andu aria marathea mutu na thogora wa thi niguo thogora wa mutu wikuruke ni gutongia cia tongiria andu ndikwenda kuthina mbere na kwaria maundu macio
no nĩ kuonania nguonanagia atĩ ithuĩ twĩ conscious nĩ tũramenya atĩ mĩbango ya gũikũrũkia irio thĩ nĩ gĩaga na andũ maratwĩbithĩra magathi kũu thĩinĩ gũthũkia. Tũgũkorwo twĩ macho atĩ twaikũrũkia akorwo nĩ mbia ciarutwo nĩ thirikari, tondũ mĩbango yothe nĩ mbeca. Reke twarie ũboro wa ma. Mbeca ciarutwo nĩ thirikari cia gũikũrũkia thogora, akorwo nĩ wa maguta, akorwo nĩ wa irio, tũgaciĩrũgamĩrĩra na njĩra ĩgwete, na mũndũ ũkageria gũtwara kara bau nĩ akamenya mwaki nĩ mũbiũ. Tondũ tũngĩaga kũgitĩra na njĩra ĩgwete, no tũkorwo na meciria na mĩbango mĩega na yage gũteithia andũ a Kenya, ĩkĩrwo mũhuko nĩ andũ anini meĩtage itonga. Thank you. Nĩ tũĩ mbeca nyingĩ nĩ ikoragwo igĩthiĩ, iria cioyo na magoti nĩ ikoragwo igĩthiĩ kũrĩha mĩcara ya public officers, nginya parliament na senate. Hihi nĩ atĩa thirikari ya Azimio ĩratanya gũkorwo ĩgĩka nĩgetha gũkorwo ĩgĩkũria GDP ya Kenya na kwaũra a Kenya mũrigo mũnene wa gũkorwo makĩrĩha public officers? Gwĩciria mĩcara ya public officers nĩ kaũndũ kagwetagwo kaingĩ, tondũ gwĩ kageri karĩa kageraga kana ratio ya kuonania kana thirikari ĩno ũritũ mũno mwena ũmwe, nginya tũkaga mbeca cia kũnengera andũ a Kenya huduma. Macio nĩ maũndũ tũkarora, tondũ thirikari ĩngĩenda gũ succeed no nginya, kana kũruta wĩra mwega, no nginya tũrore mabũthĩro maitũ mabana atĩa, na tũkorwo na mũtaratara ũraririkana atĩ thirikari ĩ bau nĩ ũndũ wa gũteithia mũingĩ. Thirikari ĩtithondekagwo nĩ ũndũ wa kũrĩba aruti ayo mĩcara, ĩthondekagwo nĩ gũteithia mũingĩ. Koguo no nginya tũ balance mĩcara, mbeca cia mĩcara na mbeca cia kũrutĩra mũingĩ wĩra. No ndingĩenda kuga ndagĩka ĩno kĩrĩa kĩratũthĩnia makĩria ona ti ratio ĩyo, nĩ kũthinga marima andũ matige kũiya mbia cia mũingĩ. Na nĩ tũrenda kwacua mũingĩ wa Kenya tũgakorwo twĩ mawocimani kari ma mbeca cianyu, andũ mataratheka kana gũthaka mathaa ma wĩra, andũ maramenya andũ a Kenya mena thĩna na nĩ tũkũmwaũra mĩrigo ĩrĩa mũthĩnagia, mũrigo ũcio wa ng'aragu. Na ng'aragu to ũboro wa gwĩkũrũkia mathogora ma irio, nĩ kuona atĩ ũrĩmi witũ nĩ wagacĩra, tũbote kwĩbũnia. Na rĩrĩa twarĩma irio nyingĩ, mũtaratara wa kũiga irio so-inĩ cia thirikari nĩguo rũciũ rĩrĩa kwabũtwo tũkabota kũbalance mũbango ũcio ũgacĩre. Nĩ mũĩ gũkoretwo na ungumania nginya kwa makũmbĩ ma thirikari kana National Cereals and Produce Board kũrĩa tũigaga irio citũ, na kũragĩa ungumania nĩ ta kũgĩa tũnyamũ tũrĩa tũrĩaga irio citũ, mbũca kana weevils, no nginya corruption nĩ ta weevils. Wĩna ikũmbĩ na tũtambi no kũrĩa tũrarĩa andũ irio, ũkĩthi kũbingũra ikũmbĩ ũgakoraga irio nĩ ciekire atĩa, nĩ ciathũkire. Mĩbango ĩrĩa ĩrendeka, wa mbere nĩ kũrũa na ungumania, wa kerĩ kũrũa na ungumania, na wa gatatũ kũrũa na ungumania na kũgacĩria mĩbango ya thirikari. Na ungumania nĩ nginya we wandĩkĩtwo nĩ thirikari kũthiaga obici ũgacoka kuuma ũkathi kũruta biacara ciaku, ũkaga kũrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra, na mũico tũgakũnengera mbeca. Rekei twĩende tũrĩ andũ a Kenya, wanengerwo na tũtĩane. Ũtĩĩte andũ a Kenya, wanengerwo wĩra wao marutĩre, ndũkoyage mũcara ũtarutĩte kĩ wĩra. Nĩ kabona ũngĩona nĩ wobo moko ndũrakĩruta wĩra, kabona ũkiumĩte na ndũkare mũcara ũtegwĩka atĩa. Nĩ tũkũgeria ũrĩa twabota tũgĩe na mĩbango ya kũbũnia andũ a Kenya, ona mĩbango ya ũrĩmi ya kũbũthĩra maĩ arĩa twĩna mo wega. Na nĩ mbeanaga example ya bũrũri wa Misiri, Egypt na Israeli. Kũndũ kũu gũtiuraga, ona rĩmwe nĩ maminaga mĩaka karũndũ gũtarĩ kũrũra, no marĩmaga atĩ ũmũthĩ nĩ tũrĩaga macungwa na matumbĩ maumĩte Israel kũndũ gũtũraga. Nĩ kũgĩa mĩbango ya maĩ. Egypt nĩ bũrũri kame, marĩmaga only the ciĩtagwo atĩa, banks of the Nile, bakuhĩ na rũĩ rwa Nile. Na bũrũri ũcio no marĩmire only 4%
96% yote ngirimika kwoguo only on the banks ya Nile. Na nitu turanyita sukari kuma ni indo ingi. Maundu ni mibango. Kana wona atubesa tunini kana wonaga nyingi kana twina mathiri kana tutire, maundu ni mibango. Twi tayari kwibanga na twaneva ndeto thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki, kwoguo ni twerewa uria mibango ibana. Mheshimiwa Mbeta wa Mutumanto Nairobi kuma kwa Muga FM na akwi betano kiti tuonete gutithire tu kwina ngwataniro njega Thengio muno mwiroreri witu haria hothe uri uguthi na mbere na kwirorera Inoro rucini ndereti iria irathie na mbere guku mucii wa Nairobi ya mutirithia wa Raila Odinga Mheshimiwa Martha Karua na amemerekia ceceni tiganite cia guku Mount Kenya haba kugia na gathina kanini karia kararorwo gathina ga kimitambo na Mheshimiwa Martha Karua ni akorwo agitariria maundu maingi muno maria o magekaingira thirikari-ini mweri wa kanana. Ni akorwo akiaria uhoro wa kurwa na ungumania uria mehotorete na candidate wake gukarwa na ungumania. Ni ndaigua agweta uria ungumania uri haria ungumania wigite bururi uyu gicunje kinene muno kia mbeca cia bururi iria ciuraga na njira iyo ya ungumania, na ni akigeria gugitariria uria mageka nigetha bururi uyu witu ukora we mbere. Neuga maundu ni gwibanga, maundu ni gubango mabangago. Ndegwa kihana ngerekano ya bururi wa Egypt na bururi wa Israel kundu gwikaraga matuko maingi muno gutekura no matihotaga. In fact ni gukora ate ona irio imwe aciri yagwo mabururi mangĩ ma Africa ciumaga kuria Egypt kuria no gicunje Kenya tugia bururi ucio wothe kirimagwo kuria hungururu-ini cia rũĩ rwa Nile. Bururi wa Israel taguo na maundu macio mothe mahotekekete thini wa mabururi macio ni tondu wa gukorwo mari na mibango. Oho Mheshimiwa Martha Karua ni aria uhoro wa project iria ciambiririo ni President Uhuru Kenyatta iria citakorwo cirikite tugithie githurano, na ni atariria na ni kiuria kiega ni akenda gutwarithia na mbere kana project icio cikorwo ikirikirira iria citakorwo irikite Uhuru akirikia utongoria wake. Ni auga ati ni magacitwarithia na mbere magikaingira mari ta thirikari ya Azimio. Na imwe cia project icio ni ta tuge barabara teno ya kuma Keno guthie nginya kuria Marwa, tutikana ni gukorwo arikite Uhuru akirikia wathani. Hena barabara ingite kwa Mau Road, iyo tutiwika nayo ni gukorwo yarika. Hena barabara eno ngina eroima oguku Nairobi Rironi Kiambu ithie nginya itwikania county ya Naikuru kwa Mheshimiwa Lawrence Karanja ithie nginya kuria Mau Summit. Barabara ni itwikaga nayo ni kwararamio ikorwo ifara nene. Icio ni imwe cia miradi hihi iria ingikorwo itarikite Uhuru akiuma wathani-ini niguo Karua aroiga ni makahota gukorwo magitwarithia na mbere miradi. Studio tuli na muthuri witwa wakili Lawrence Karanja no wakuma kuria county ya Naikuru na ni aretha gite gia senator kuo. Tukwiroragira na tugathikiriria nake director ya Mheshimiwa Martha Karua. Bwana Karanja, hii ni maundu mariku waigua makuhutia macio mario ni Mheshimiwa Martha Karua? Thank kindu kia mbere ni ndaigua ona nditiire our running mate wakia tondu niwe running mate wa coalition yitu Mheshimiwa Martha. Na wa mbere ondeto iria ngoretwo ngiaria cia kurwa na ungumania tondu ugwati uria tukoragwo naguo kana threat thini wa bururi uyu ni ungumania. Tondu tungirikia kunina ungumania tungikorwo tuthiete na mbere muno. Wa keri kindu kiria ndaigua akigenia ni kuga ni tugukorwo tugikirira mbere uhoro wa urimi. Na nikio aheana example yo ya kundu gugwitwo Egypt na Israel. Ati bururi witu ni muthaka muno wi resources nyingi muno makiria ya Egypt makiria ya Israel. Tungifanga wega na nikuo tuojie gwika urimi
na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ kuririkana njugire mbere-inĩ twanjie tutige gũtuĩka importers, tutuĩke exporters. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo food security, na thĩinĩ wa manifesto itũ ya Azimio nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo mbere mũno atĩ no nginya tũrore, tondũ bũrũri ũngĩenda gũthira ũninagwo nĩ ng'aragu, na nĩguo tũhote gũkorwo na ũtonga na kũhonokia mbeca, na nĩ wĩtagwo that erosive foreign currency, tũngĩhota angĩkorwo nĩ tũgũkũria irio, tutige ku import mbembe, tutige ku import cukari, tutige ku import indo nyingĩ iria tũngĩhota gũkũria gũkũ, na mbeca iria ciagwo na njĩra ya ungumania tũngĩhota gũcihonokia nĩ tũgũthondeka bũrũri witũ. Ũhoro wa project na infrastructure, na hau nĩ ngwenda ndaigua ndakena tondũ nĩ aria ũhoro wa infrastructure project iria cianjĩtio nĩ thirikari, tondũ ũma nĩ atĩrĩrĩ, thirikari na gĩthũngũ tũgĩthoma tugaga na kĩndũ it has perpetual succession. Nĩ kuga atĩa, thirikari ĩrĩa yoka ndĩũkaga atĩ thirikari njerũ, nĩ thirikari ĩkoya bũrũri na obligations, akwa nĩ project iria ĩrarĩ nacio yagĩrĩirwo gũtwarithia na mbere, na tarĩu tũithuĩ ta andũ a Naikuru nĩ tũrarĩ na kĩeha mũno na andũ nĩ ũndũ tondũ he project ĩmwe nene mũno na nĩ ngũmĩgwetete Naivasha, ũmenye twĩna kĩndũ gĩtagwo dry port, na dry port ĩyo ĩ harĩa Mai Mahiũ nĩ yagĩrĩirwo rĩrĩa ya designirwo nĩkĩo gĩatũmire hathondekwo industrial park yo ngwaragia ũhoro wayo. Koguo dry port ĩyo ĩngĩeherio hau, industrial park nĩ yathira, nĩ yagabata. Koguo ithuĩ ta andũ a Naikuru no ngorwo ngĩmera mamenye nĩ ya mangĩthiĩ gũtwarithia na mbere project iria cianjĩtio. Ya kerĩ, no igua barabara ĩno ya kuma Lironi kwa the Mau Summit already, kwĩna andũ me on the ground makĩenja gwĩka clearance, tondũ he indo iria ithikĩeheragio nĩguo bara ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ĩyo nayo nĩ ĩngĩ, tondũ thaa ici ũkiuma Naikuru nĩ ũrĩa ngari ciaingĩhire kuma haha gũthiĩ Naikuru, it's about 150 kilometers, wagĩrĩirwo gũka na ithaa rĩmwe na nuthu, no mathaa marĩa manini mũno ũngĩhũthĩra nĩ mathaa matatũ, so mũndũ awĩstaga mathaa matatũ tondũ ngari nĩ ciaingĩhire mũno, ngari nĩ ciaingĩhire na barabara no njeke, nĩ bara nĩ njeke. Koguo bara ĩyo ĩngĩũka ĩhingũke, na nĩkĩo ndekena nĩ kũigua Mheshimiwa Matha araigua heana commitment atĩ project icio nĩ ikũrĩkio. Project ya andũ a Naivasha na andũ a Mai Mahiũ, ithuĩ ta andũ a Naikuru no tũkorwo twĩna kĩeha mũno, tondũ industrial park ĩyo ĩcetetwo hau yandĩke andũ makĩria ya 300,000. Ĩngĩtuĩka port ĩyo dry port nĩ yeherio rĩ, yacokio Mombatha, then kĩoneki kĩa gũkorwo na wĩra 300,000. Arabu ona tondũ ĩreherio, already thirikari expendete makĩria bilioni 3 gũthondeka that industrial park, gwĩkĩra barabara kũu thĩinĩ, gũga connectwo thitima, gũga connectwo maĩ, atĩ mũndũ arĩũkaga wĩ investor. Tarĩu ũngĩenda kũgũra, the reason ya industrial park nĩ ũngĩenda ku-explain, ũngĩenda gũ-set up factory, kĩndũ kĩrĩa kĩgoro mũno nĩ kũgũra mũgũnda. Koguo thirikari kĩrĩa kĩrĩa ĩkagĩcũgirie mwerũga atĩrĩrĩ, wenda gũ-set up factory rĩ, handũ ho hũthĩre milioni 20 kana 30 kũgũra mũgũnda rĩ, ũke ũkomborithio mũgũnda 120 o mwaka, milioni ici ciaku 30 rĩ, wongereire ici 30 wajie mwako na wake kĩganda. Koguo mbeca cia kũgũra mũgũnda rĩ, thirikari ĩgakwehereria. Koguo nĩ ona nĩkĩo retwo industrial park, nĩ gwĩka nĩ gũ-stimulate na ĩkorwo ĩkĩ-encourage andũ. Tarĩu kwĩna andũ maugĩte marauma na nja ingĩ mũno gũka gũ-set up factory hau. Haya, thengio. No rĩrĩ nĩ ũkũigua gũkĩrwo atĩ dry port ĩno ĩ Mai Mahiũ nĩ yatunyanire wĩra kũrĩa Mombasa na ĩgĩthũkia uchumi wa Mombasa. Nikio andũ a Kenya kwanza marauga mangĩingĩra na magacokeria andũ a Mombatha indo ciao. Reke ngwĩre thĩinĩ wa thĩ yothe no thiarũke, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ gĩtagwo dry port. Tondũ dry port ũraria ũhoro wa Mombatha, ũngĩona dry port ĩyo rĩ, indo iria ciĩkagwo clearance thĩinĩ wa dry port nĩ iria ikoragwo ikiuma Naikuru gũthiĩ na mbere, indo irathiĩ Uganda, indo irathiĩ Southern Sudan, indo irathiĩ DRC, indo irathiĩ Gĩthumo, irathiĩ Eldoret. Nĩ kuga atĩa, indo iria ikoragwo igĩthiĩ Mombatha ka area yothe ituĩka cleared Mombatha, no iria nacio irakiriĩrwo Nairobi, andũ maririkane itikiriagĩrwo Naivasha, cikiriagĩrwo haha Mlolongo. What's the name, hetagwo Inland Depot. Inland Container Depot. Au no ciĩkagwo Embakasi. Cia Nairobi ikiriagĩrwo Embakasi. Koguo what happened, mũrahe ũhoro wa Naivasha, no he Embakasi na he Naivasha. Wĩra ũcio warutirwo nĩ ũndũ wa kũhũthia wĩra
ati mundu wa Naikuru arafosa guthi Mombatha gwika clearance mundu na murigo woka Naikuru koguo murigo ucio roka it is making it easier and affordable ati murigo wauma akoro kuri ogwetitie kuma Japan kana ogwita Indonesia ukaigwo ukinya Mombatha within 12 hours we Naivasha ugoka kawika clearance ugathie akora thie Sudan umenye biashara tondu wira mwa kindu kimwe kia biashara ukira kuhura biashara no kinya tuika kindu ta efficient and effective na gutuika efficient ni kuga na ihenya no kinya reduce time ya clearance na time ya go nikyo port yo na port ya Mombatha ri irio kusodo indo ciothe ira irathi na kuna Western ira clear Mombatha. Aya, thank you. Gwenda tucoke kuri ndereti tuigwa ndumiriri ya Mheshimiwa Martha Karua no tugucoka tuthina ndereti tuguku studio twina wakiri Lawrence Karanja arugamite na kiama kia Jubilee kuri ya county ya Naikuru agetha giti gia senate. Reke tuigwa ndumiriri ya Mheshimiwa Martha Karua. Ciana citu ira mwina kura reke tunyite undu uyu na njira igwete tutire twakubiririo Ngai atutethie twikarire tukorwo ni ithwe baria iguru tondu running mate ni thiini wa presidency reke tukorwo baria thirikari iri tucoke tukorwo guku cabinet na kuria kungi guothe mutumia kio atumia ni mamarugamitie micii o tukirutithanagia wira na thuri no wira urutitwo ni mutumia mucii ukoragwo wi munene ona korwo tutitindaga tukianirira reke itugie na nafasi ino to support athuri aria manakorwo utongoria-ini na aria megukorwo utongoria-ini turugamie bururi witu tiri watubatara uria tubatarite muthenya wa umuthi reke itwitikire kuoya mweke uyu tutige gutuika andu agukaya thiko ciothe ati maundu ti mega Ngai aratuba chance tunyitanire na athuri turugamie bururi riri ni ibinda ritu ni ibinda ria ciana citu cia tuiritu tondu uria tugwika turamonia maundu aya no mabotekeke ni ibinda ritu ona athuri tondu we muthuri ni we ubaba ni we umuthuri wa mutumia uria ungi ni we umurwa meitu na ni we umurio wakwa ni tunyitanire andu a Kenya riri ni ibinda riega ria kunyitithania wira kuri athuri na atumia. Thank you. Mheshimiwa Martha jitagwo Muthee Kiengei rutagawira na session ya Kameme FM ni ngoyagira muno tondu pastor. Thank you. Ndendo kuria ciuria igiri na ngwambiriria na kiuria giki uthuthuria ni uronanetie ati kungikagia na aria makaregana na maumirira maithurano no tucokie bururi uyu wagagu-ini wa kwaga thayu na bururi kwaga kuhorera we na muhuraniri waku agiturwa kia president ni mitaratara iri kumroya ya gutigirira ati ona kungikaga guthie uria mwiririirie bururi ni ugatigana na ni ukarugama na thayu na ni kiriko kiriku ukwiranira tarani imetwa Raila Odinga ati ni ugutigirira bururi uyu ni waikara na thayu. Ithwe twambiriirie gwitia thayu o riu kuma ndatuika running mate ndire muthenya ono umwe iteraga andu tutwike andu akugia na gukiririria aguthikaniriria na turirikane gutiri mundu ungiruta kura yaku mubuko waku kia binya kwoguo uturekere tukwaririe na mundu ungioka umurekere akwaririe iyo ni njira imwe ya guthondeka thayu na ya kwira mu Kenya rora nu unginyitithania andu a Kenya tondu akorwo mibango yakwa ni iranyonania ati ndina wigiririki wa kunyitithania andu ni magirirwo ni gwiciria ndeto iyo ithwe twitikitie ati ithurano ni andu maragia na mitaratara itu yagirirwo ni gukorwo ii miega na turariria mu Kenya wothe tukamwira atiriri we niwe uguthurwo clerk ni IEBC we niwe urathurwo presiding officer niwe urathurwo returning officer niwe agent ya mundu uria uretha kura tani na niwe usupporter yakwa reke itwitikire kurugamia bururi witu kuiga thayu na kuiga wigiririki wathukia kithurano umenye urathukia bururi no kathukia thayu tuthurane na njira ya thayu
na njira ya wazi na twitikire itua ria andu a Kenya. Na akorwo wina kiuria kwina magoti kuria ciuria ciikaga atia itwaragwo. Undu wa keri twibaririe na ni uratuona tumburite rukungu tugika campaign. Wika campaign ona akorwo ni nyumba kwa nyumba gutika ona ya Kenya tugutigia. Na ni turera andu a Kenya no ututeithie kugaciria thayo. Urore wone ati twina waigiririki na tutige kuheania kura ciikirwo wega kwa andu aria maroneka no manyitirire. Na ungijuria ngukwira ni ithui na ni ngubete itumi. Twekira kura wega kithurano gikorwo twatigana ta muthenya no tuko iyo ni njira imwe ya kuiga thayo. Ndimuririkanagia gia 207 no gia 202 riria thirikari ya Mwai Kibaki ingirire na kina ngurani na gia 207. Ungiririkana thirikari ya KANU yakoretwo ikirera mbara ithurano ciothe no gia 202 kiari ngurani niki twatiganite na kura ta muthenya no tuko gukigia na thayo na andu makiiga thayo. Ndirakwira mu Kenya ni tugwika uria wothe tungibota kuiga thayo no nawe wina kandi ingituteithia kuiga thayo. Reke ngurani ikorwo ta muthenya no tuko. Icio ni njira igiri cia kuiga thayo na ithui ni twamwira turi andu a thayo. Ona ni wiguite tukiaria micemanio itu tugikwira iga thayo ona tugika campaign ndugathukie mucemanio wa mundu uria ungi ithuothe tuige thayo. Na ngwiciria kuma naming ya running mate na kuma campaign yo itu tondu ndambiriria guthie nja ni kwari na andu mokaga kugiriria here and there. Na ithui twamaririe kumariria straight. Na ni njitikitie ndeto icio ni cianyitirwo ni Akenya na njira nene tondu maundu macio mathiete mathirite. Na kuria matathirite ndaguthaitha we mu Kenya reke tutiane. Tia nginya mundu uria utareigua utaretikiania nake kaba kumwariria na kabora. Na ni njugaga tutinogaga waga kunjitikia umuthi ningakurokera rucio oke tugakorwo nawe na muthenya uria ungi gukwariria na njira ya kwinyibia njira ya thayo. Iyo niyo njira inginengera kura yaku no ti njira ya kwibura githuri kana kuruma aria turacindana namo. No gukuruta mabitia na kuga maundu waneka ndikurumite muro wa mitu ni ndikurumite ni kwaria ndiraria na ndiraria ndina point ciakwa. Kwoguo tukurane kukosoa na kutusi iko tofauti. Kwoguo twike na njira ya kiboto nayo ni njira imwe ya gucangia thayo. Na ndiroria na wale marugamirire wira wa security please onenyu tuteithie ikuiga thayo. Ni tugwiteithia no nenyu tuteithie mutikananie mundu uru na watho wa mwena uyu kana wa mwena uria. Watho ni umwe Kenya. Kiuria kwa kia mwisho President Kenyatta ni arirutanirie muno gutigirira Mount Kenya ni agia na mbeca ci thiini wa gatiba citari cia maigirira tondu mbeca cigikorwo itiri gatiba-ini ndungiheo mwihoko wa mbeca icio itari watho-ini. Na mbeca icio iria yetagwo one man one shilling one vote ni cia thogomanire mutaratara-ini wa BBI wa haguka. Na toikia maitho githurano-ini giki kugikorwo ni mukaiukia uhotani we niwe mwihoko wa Mount Kenya. Na tondu wi mutumia na atumia nio maritha andu aria mariaga thina kaingi ni aciari itu nio tuonaga marite raini maethereire basari. Na Mount Kenya mwana uria urona mbeca nyingi araheo 2,000 na ukiheo 2,000 ni waine wega fiu na muteti uria uragaya basari. Kuria kungi turona icigo imwe ciana irathie guthomera nginya mabũrũri ma nanja na mbeca cia thirikari. Na tondu niwe mwihoko wa Mount Kenya ni mutaratara ko atigirira ati ni wethera Mount Kenya kigina gigatonya gatiba-ini kiria gigutura hau giteithagia mwana na muciari wa Mount Kenya. Ndienda kumenyithia muthikiriria wa mbere ni kurwa na ungumania. Twambe turore kiria ki moko-ini na uria kirabuthika. Ni ndari MP na guti mwana twabeaga basari 2,000 ni kumagia 5,000 akorwo ni day na akorwo ni boarding 10,000. Ona tungiongerwo mbeca twage mibango
ugakorwo basari yo ya 2,000 2,000 ibeanagwo tondu wekara thi watua wira waku ni gukenia andu kwoguo anengera andu othe o mundu uroria 2,000 basari ti andu othe basari ni aciana iria ina thina kuthondekwo mutaratara utena ungumania andu magakorwo makimenya fomu ine ire oro ya basari ni mwana uriku wagirwo ni kunengerwo timu ire eragaya na wega korwo na wigiririki ati ciana iria iranengerwo basari ni ciana iria ibatarite bio otore turuga 6,000 ikanengagirwo micii ti micii yothe ni micii ira ino thini wa thi bio na no nginya gukorwo na criteria wasi niguo mundu akabota kuria ndiratigiriirwo niki akorithio tik uko wekire box ino kana we ni urakinyia ni wega tuongerere basari no ingiongerwo tutena mutaratara mathina no marionekaga wira witu wa mbere no wakorora ungumania uthire thiine wa county no uthire thiine wa thirikari nene wa keri kuona ati andu aria mabetwo wira wa kugaya Commission on Revenue Allocation ni maruta wira kurigana na uria katiba yugite ono umuthi uyu katiba etari irekwo kaundu na gaturumo besha no igawo na njira ina wigiririki commission iyo ingiruta wira wayo uria yagirirwo wa keri thirikari ya Raila Odinga onetigetera katiba cenju yugite county allocation ekuma 15 yuke 35 tuingira ugu kugo ndenda kumenyithia mu Kenya mbeca igakorwo na korwa ni gukabatara gucenjia katiba niguo minimum ikirwo 35 undu ucio tari urakinya ni ukambonengerwo 35 akorwo ni mbeca cia mathibitari nyingi itikagwo central government na urigitani weko we county maundu macio mekororwo ona cio rimi mekororwo na njira igwete no nawe we county tiga gucieterera wiciritie ni cia ungumania cieterere urutire andu a Kenya wira thina witu uria munene ni ungumania no mibango ya kiwatho njugire juritio kiuria kiuo mbere tukamiruta gikatiba no wira wa mbere wa keri na wa gatatu kurwa na ungumania na kugia na mibango ina uasi besa cianengerwo county cianengerwo CDF cianengerwo national government cia ministry besa icio ti ciakue uikarire giti besa icio ni cia mundu wa Kenya twika muruti wira mwibokeku na gia na mibango mikinyaniru uongozi bora iyo nio turaceria thiini wa Kenya kabinda gaka na nio thirikari ya Azimio itongoretio ni Raila Amolo Odinga ndimunyitirire na aria angi methutha wake tukumuretere. Thank you so much Mheshimiwa. Kiuria giakwa ni njitagwo Kajim kuma gwa gukena Radio Africa Group. Kiuria giakwa ni kuri thiini wa youthi ni waingi bururi-ini witu wa Kenya. Kenya is a youthful country. Wakora margin nene muno kana ratio iria nene thiini wa bururi witu wa Kenya ni ya youthi. Mwena mubango uriku ta thirikari ya Azimio thiini wa access to opportunities, representation, participation na makiria ohoro wigi youthi waga unemployment, that is one. Second, thiini wa Mount Kenya drug abuse and alcoholism ni koretwo enene muno na ugakora nginya a youth aitu morire thiini wa alcoholism. Inyuĩ mwita thirikari ya Azimio mwena mubango uriku thiini wa andu acio twageta youth? Nyambe njitikie youth ni waingi Kenya ona aba ndarora ndona youth amuranjuria ciuria ni inyuĩ ingi ona nyumba gwakwa no inyuĩ ingi koguo ndi nyina wa youth ndirenda kuga atiriri ni turamwiciria na njira nene na riria turuga ati o county ni tuguthondeka industry njeru imwe, one county one product ni njira imwe ya gwethera ciana citu mawira. Ni mugukorwo thirikari-ini ni turi mwiciragia ona ngirora ciama-ini citu ni ukuona kwina mayuthi ni ukuona ni kaundu turuga na twikaga ona ngirora thiini wa campaign ya Raila no ukuona youth oku thiini ndiroiga atiriri ni tukumwiciria na njira nene na kuburana na ungumania ni kuongerera opportunities cia ciana citu
corruption iriaga nginya mawira ma ciana citu na githomo kiao tondu riria mbeca iroyo ni mundu akiiga mubuku agetwa millionaire ni aria wira waku ta imagine ona kaundu basic ta gwaka kirathi kimwe na mbia cia CDF kanengagira andu makiria 20 wira tondu andu aria me mwako-ini mundu uria wi nduka urendia indo atumia meguka bau kuruga niguo andu aria me mwako marie ukoragwo wira kuri andu ingi mbia citu ingibuthirwo wega cia county na cia national government already ubuthiri ucu mwega ni wa create mawira go create industries gwika value addition thiini wa indo iria tukuragia ni go create mawira ona kuona kandarathi citu ti ciothe ciathie na ageni ona cia mabarabara ndwe ni tugithomithirie nginya engineers tondu mbeca icio icoke Kenya cionjorithagie na tikuga kuria twa need expertise kana ujuzi tutenao tutikoya andu anja ni tukoya no tumoyage tugikuragia aria twinao ona nguo riria twekereire mututumeire no wira twekate twa create twina mubango na twina mubango wa kumuthikiriria na guthiba mwene inywe uboro wa drug kana abuse ya alcohol na githongo itagwo substance abuse ikorwo ni drugs ikorwo ni njobi undu ucio wikuo na ciana citu nyingi ona ni ireruta muoyo no maundu macio mothe maretagwo ni frustration mwana uyu ni agimarire na ndeno undu wa kwirugamia marathirurukana na muciari ovao igathukia relationship mucie gukagia na frustration na ciana ikorera jobi ni cia ibango ikorera thiini wa drugs ni tuguthondeka center cia rehabilitation tondu ucio ni wira witu mwana ona angiura ndungimutene waku na twi bururi youth ni ciana citu tukwaraniria na inywe tondu na youth mena idea yora tungika ni twi mwena ugi muingi ta aciari tukumukubiriria na nie njugaga ndi nyina wa youth yothe tondu ciana ciakwa ni youth tukwaraniria na inywe tutigirire ati ni mona njira twina tha na inywe tondu mwi ciana citu mwi ciana cia nyumba iretwo Kenya na ni tukwaraniria na inywe na tuthondeke maundu manyu. Thank you muno muthikiririe na mwiroreri guko ni mukawa wa Trademark mwena wa Village Market ni ndereti egie bururi witu wa Kenya na mheshimiwa Martha Wangari wa Karua o haria hothe ratuthikiriria ciuria cianyu ni turaciamukira kuria mitambo-ini ya ukinyaniria na ni tuguthoma ciothe nigetha mheshimiwa Martha Wangari wa Karua acokie. Njitagwo Jeff Kuria na riu hana handu-ini ha Inoro TV ndina ciuria igiri. Kia mbere ni horo wigie health o hau arikiria horo wigie mental health. Thiini wa mwaka wa 2020-2021 ni gwathondekirwo kamiti ni president ya ku address maundu megi mental health na ikiheo ndagitari Frank Jenga na ironekana hihi kuringana na uthuthuria terio guku Nairobi ni mubango uriku mwinaguo ta ngwataniro ya Azimio gukinyira andu othe thiini wa county ciothe 47. Undu ucio ungi ni horo wigie ugima witu wa mwiri acirito aingi aria me kuria gicagi Karumande Kirinyaga Nyeri kuria kungi ni andu a to pressure ka diabetes to mahindi na ni gukoragwo na thina muno hindi marathi thibitari niki thibitari citu itikorwo na dawa cia kuigana governors mamwe merirwo mathondeke ICU centers he andu twirigite tugikora matire ona emwe hihi ri issue ya health ta Azimio twiragwo andu matari na ugima mwega wa mwiri matiri wira mangihota gukorwo makiruta ni atia mugeka gutigirira ati ona korwo health ni devolved andu othe ni makorwo makihutio. Mheshimiwa Martha Wangari, twina mubango uretwo Babacare na Babacare ni mubango wa insurance kana bima ya kuona ati ni twanina uboro wa mbeca thiini wa thirikari ciothe cia muingi na mu Kenya ngurani ya bima ya Babacare na NHIF ni ya mundu uria urabota kuriba uria utarabota kuriba akoragwo nja ya gicigi. Babacare ni mubango wa aria marabota kuriba na andike makariba bima aria matarabota kuriba thirikari ikamaribira turikanie na uboro wa mbeca thiini wa thibitari cia thirikari tucoke tuciagirie ikorwo ni indo cia gukuthima
ithimi iria ciothe ciendekaga ugekirwo kuu mibango ya ndawa ona akorwo ni cia cancer ona akorwo ni ithimi iriku igakorwo thiini wa county ni murabota gwika maundu macio mothe na ni tuwi ndeto ya ndwari igwa county health na kuoguo ni tuwi ati ngavana angikorwo ndena wigiririki we no wage gukinyirwo ni matunda twina njira igiri wa mbere ni kwagiria urutithania wa wira wa county wa thirikari cia county na thirikari nene tondu akorwo ni mutaratara wa health kana policy yumaga kwi thirikari nene kwina njira cia thirikari nene gukinyira thirikari ya county breaki ingiaga kuruta wira wega tukurutithia watho wira na turwe na ungumania tondu county cia twikire cia gutongia magavana amwe ari ingi na ti cia kurutira andu a Kenya wira county cia twikire cia gutongia ringi ona MCA mara mararuta wira kana ona thirikari nene gutongia MPs itondo iciriro ria county na iciriro ria national ina maundu similar turoiga atiriri njugire wira witu ni kurwa na ungumania na gatatu kurwa na ungumania twarwa na ungumania mibango yothe ria riumaga national government iri kinyaga county na njira njega tondu umuthi ukira gikinyaga county no bia no mibango wabota kuona gavana amikitie kando ona mabuta andu mero mamacokie wira ukona mundu araika tari gwake nyumba akareka gucokia andu wira ta Kirinyaga ni imwe ya icio ugathi ugakora thibitari gutikoragwo ndawa andu marero mathi gwa private nginya mbica na thibitari ya county ni onene ni referral in the county maundu macio ni meguthira thina wa thirikari ya Azimio na turuga atiriri tiga ungumania muthenya wa umuthi niguo rucio ndukarire kuga ati ni kuonerwo roneru wira no nginya turiruta na turiruta tugiteithagiririo ni muingi wa kurwa na ungumania na niguo mibango yitu under baba care igukinyire we mu Kenya mundu e murwaru ona mwana ndangethi thukuru na family nyingi irathinio ni ndwari ugakora ciendia indo nginya maremwo ni kuriha fees magacoka gutuika athini muima andu meguthiaga na mbere turamwira andu a Kenya ni tukumwaura murigo wa ndwari na ni tuguthondeka mutaratara ugugukinyira kuma national government to the county na national government itikaruta wira wa kuringiriria kana kurasimithia thirikari cia county ati tuthie tumugurire indo tumuretere kiabinya na turamugurira na mbeca cia county ti mbeca cia national government mibango yothe ya kirigicano ni tukumirainisha na gwikiuria wa njuria giatuma ndecirie ati ureciria tondu Azimio ethiine Jubilee ethiine wa Azimio urenda kuonania ta thirikari ta Azimio already is the government. It is not so. Thirikari iria ikuo ni ya Uhuru Muigai Kenyatta na thirikari ya Jubilee. Azimio atongoria Azimio ni arata a Uhuru Muigai wa Kenyatta no Azimio itire thiina wa thirikari no Jubilee iria thiina wa thirikari ni part of Azimio. Thirikari iria iguka igukorwo thirikari ya Raila Amolo Odinga kwe maundu makabana na aria me thiina wa thirikari ya Jubilee no kwina utiganu ona ciiriro iria turamwirira na nguoni uguo niguo guthiaga president witu wa umuthi Uhuru Muigai wa Kenyatta ari deputy prime minister thiina wa thirikari ya Kibaki no ngirora no wone ona akorwo kwina maundu mahanaine thirikari-ini ya Kibaki na thirikari-ini ya Uhuru no wone thirikari icio ciere ina ngurani tondu ira yari ya Mwai Kibaki neno ni ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ira tukite igukorwo i thirikari ya Raila Amolo Odinga ni rikorwo na maundu mahanaine neno ikuo na mangi matiganite na no nyende muthikiriria ndagakorwo na confusion iyo yorata na gukorwo andu me active me thiina wa thirikari makiruta wira kwe maundu ona riu tungiuria arata itu ringi kinara wangu ni arathiaga promise ni ekuria no ni kuria ndangiuga ni egwika tondu ndari thiina wa thirikari iyo kia mwisho ni hinde ya Kibaki ni tweragwo uhoro wigie gwikira mbeca mihiko-ini ya andu na ni twacemanagia na iritu na guku bara magituhe ngombo na hindi iyo niguo exhibition ciambirie gukorwo ci nyingi muno
kwina ciraniro nyingi muno irananiro ni andu ara mararwira gituro gia utongoria kuri marauga ati anga ya kuma na iguru guthi na rwongo kuri marauga ni makaheana 6,000 social protection single mother. Hihi na njira nguhi no to explain your economic model ya thirikari kana ngwataniro ya Azimio 6,000 ikarutwo national treasury tondu county ni heagwo 35% o mwaka 15% o mwaka gicigo kia ubunge ni kiheagwo 150 million gicigo kia ubunge. Hihi 6,000 ikarutwo ko no to explain the economic model ya ikarutwo national government. Iyo ni program ya national government. Otorea bia cia andu akuru na cia walemavu ikoragwo i program ya national government. Na niguo program icio ciagire tondu ono muthi uyu kwi program ya akuru no ni tamatigire kwandikithio kuri ingi muno makinyite 70 mate muvango-ini. Akorwo ni walemavu kuri onangi matari maingira muvango-ini. Wa mbere ni gukorwo twina criteria clear ati andu othe ni maramenya no wagirirwo no tagirirwo. Ni gukorwo twina muvango clear ati mundu wothe akinyia maundu macio ni mekumukinyira. Ndenda kuga atiriri tonginya twite economic model ituritwa tondu mundu ungi ni aretire yake ritwa itiakagwo na ya wakine. Koguo ndiroga atiriri ithuĩ turamwira tugukorwo na thirikari igukuria uchumi na njira igugukinyira. Uririkanaga mwai wake bakindokire agikwira ati economic model ya kweretwo anga kwaragania kana gwika atia okire akiruta wira mbeca igigukora kuri ori ni twanyitanira okire agikurutira wira ati ndwabataraga kumenya mundu wi thirikari-ini na kire orendio ku gicagi-ini suddenly ukona ni wagia tuindo twaku. Uguo niguo tukuruta wira. Ithuĩ tutire na kifumba macho gia gukwira uria maundu marathie no twagukwira kwina social protection umenye ati thirikari itu igukorwo igithina mutaratara wa social market economy ati ina soko huru no ni iragwiciria otore riria wagetha bebe ciaku gwaku mucii aria turimaga bebe kana mucere kana okire giothe urimaga akorwo ni njugu kana ni ndengu ati ungikorwo wina mwari wa nyukwa kana muru wa nyukwa area itarimite makorwo ni ahutu wikiraga irio icio ngonia-ini ukamatwarira ona aciari ni matumanaga irio igatwarwo. Thirikari no ta family. Thirikari ni family iria nene biu itagwo Kenya. Kwoguo social protection ni toria maituguo kana mundu ungi angirima agatwarira mundu wanyu uria utena irio. Thirikari na yetwaraga kindu nginyitirira ukagura irio nakio na maundu macio ni mekikaga ona bururi wa Africa, Misri na Namibia mena program ta icio ona South Africa. Kwoguo Kenya yaingira thiini wa mutaratara uria wandikitwo katiba-ini itu kivengere gia 43 kana 43 article 43 social economic rights. Na mutongoria wa Raila Amolo Odinga araikara akiugaga twari na ukombozi wa mbere wa kuigata mubeberu, twari wa keri wa kurehe gatiba njeru, wa gatatu ni wa gukuruta kuma thini ukwambararie to guthondeka uchumi wa Kenya. Ni kuona we otena mwihoko uraraga uhutie nyumba icio itena namna inengerwo uteithio wa thirikari 6,000 na ari no gukigurira irio. Ririkana nacio thibitari ni tuthondekire na babakia kwoguo arwara wina kundu gwa guthie. Ririkana githomo ni tuthondekire turoiga uhoro wa bici tuguka kweheria kuma nasari nginya university tondu university ona akorwo ti fees akorwo ni roni waheo ukariha warikia. Na kwe mabururi umuthi mekaga uguo Cuba, na Cuba ni bururi utari mutongu muno, githomo na dawa ni free throughout. Ti ati ni kaundu turageria twiciritie gatena mubango tubangite na tugatara na tukona maundu maya no maboteke gwikika na twi tayari na ni mugututeithia no nginya tuhinyiririe ungumania turute Kenya tondu ni njui kundu kwothe kwina mundu meciria moru matithiraga. No twage kuga ni tukunina 100% no tukoragwo tutindikite na mundu ageria ni akamenya ati mwaki
nĩ ũhihagia mũndũ. Na nĩ ngũrĩtie ũhoro wa macira nĩ ndaririkana ndaga gũcokia wega ndaria ndeto ingĩ ndariganwo nĩ kĩũria kĩu. Kwĩna njĩra na mũbango wa kũ make sure macira nĩ mathira na ihenya. Ũmwe nĩ wa kwaranĩria na rũhonge rwa igoti kũmera onao mathondeke mĩbango. Ndũĩ maũndũ nĩ mĩbango ya kuona macira macio marathi na ihenya. Ũndũ wa kerĩ na ũrĩa assured nĩ atĩ no tũthondeke watho Speedy Trial Act wa gũthondeka macira. Macira ma petition ithe tũtiathondekire ti mĩeri 6. Nĩkĩ kĩngĩgiria tũngĩona nĩ twagio nĩ macira ma corruption. Tũthondeke watho nĩguo wakiri ũrĩa ũgũthi kũũria kana mũndũ ũrĩa mũthitange ũratua rĩrĩ nĩ itĩri rĩa gũthaka agatinda agĩtĩria cira tuthiũrũrũkane mĩaka 10 wĩira ũre na ira makue kana mathame. Cira ũcio nĩ ũthirage ndagĩka ĩyo. Tutige kũigua atĩ kwĩ gavana wa werwe na corruption kana mũmbunge wĩrĩtwe na corruption ya CDF kana mũruti ũngĩ wa thirikari. Tũgeikaraga tũkĩmemanagia mĩaka yothe ũgacoka ũgathi kũrũgama gĩtĩ o tũkĩmemanagia. Tutikĩrĩkanĩrie tũrĩkanie ũmenyeke nĩ kũigĩrwo kana nĩma. Tutwarane tukimenyaga nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ tutwaranĩte nake. Mĩbango ĩyo yothe ĩho nĩ tirĩkwo tukũ igekwo mũthenya tondũ ona watho ũkĩhetũkia Mũkenya no nginya arute mawoni make. Mheshimiwa, kĩũria kĩmwe tu. Andũ aitũ me thĩinĩ wa Jua Kali na SMEs na kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩmagagia nĩ cost of doing business. Mwena mũbango ũrĩkũ gũtigĩrĩra andũ aya matikũhinyĩrĩrio? Ndaiguire andũ a Jua Kali metagio nginya license ya health. Ũkarigwo ya health nĩ yakĩo kĩhũra karai. Nĩ tũkũrora maũndũ macio mothe tuone ibingo iria ciĩkĩrĩtwe cia kũgiria mũndũ wĩna biacara nini arute wĩra. Twĩna mũbango akorwo nĩ mũyuthi wambĩrĩria wĩra akanengerwo aheo rũni kana rwa kwambĩrĩria biacara akanengerwo mĩaka 7 mbere ya kwambĩrĩria kũrĩha na nĩguo biacara ĩkorwo yagacĩra. Twĩna mũbango wa kũthengia mĩbĩnga yothe ĩrĩa ĩragiria andũ a biacara ona akorwo nĩ certificate icio cia health. Kwĩ maũndũ tũrehage magacoka gũtuĩka ta ithako. Warehe environmental assessment ugakora andũ maretio mbeca matangĩhota kũrĩha. Twarehe ũhoro wa health ugakorwo nĩ ta mũthako nĩ kaũndũ karĩtũmaga mũndũ athiũrũrũkage area ĩrĩa ũrarutĩra wĩra agĩgũthumbũra. Maũndũ macio mothe maingĩ nĩ ungumania. Marĩa mangĩ nĩ kwaga mũtaratara. Nĩ tũkũmathondeka na nĩ tugĩte also nĩ tũĩ atĩ mawĩra maingĩ monekaga we small and medium enterprises SME. Andũ acio maroneka Jua Kali me wĩra mũnene mũno manyitagĩrĩra bũrũri-inĩ. Andũ acio aingĩ nĩ athomu ona akorwo nĩ gĩthomo kĩnini angĩ mena kĩingĩ no matirĩ certificate kana marũa ma wĩra ũrĩa marutaga. We wĩ seremara ũĩkaine ũtwaragĩrwo wĩra mũnene no marũa ndũrĩ. Thirikari ya Raila Amolo Odinga ĩgũkorwo na mũbango wa kũhe andũ acio certificate kana ketuge maratathi ma kuonania atĩ wĩna ujuzi wa kũigana atĩ ona tenda ya thirikari ĩngĩũka marũa macio nĩ mogũtwara. Certificate of recognition of prior learning. Tondũ wĩrutĩte wĩra wa welding wa seremara wa ndũ mawĩra macio mothe thĩinĩ wa mĩaka 10 kana mĩaka ĩrĩa wĩikarĩte ũgũkorwo wĩna ujuzi wa igũrũ mũno. Nĩ gũkorwo na mũbango ũcio na nĩ tũroiga ũguo na nĩguo andũ acio itũ mahote gwĩkũria. Mũbango wa loan nĩ wĩ kwĩna youth fund kwĩna women fund na kwĩna mbeca ingĩ cia enterprise ira guarantee nĩ treasury. Wĩra witũ ũrĩkorwo tondũ mĩbango ĩyo yothe nĩ ĩrĩthiĩ na mbere kuona kũrĩa kwĩna ihingo kũrĩa kwĩna maũndũ maragiria andũ kuoya mbeca ici tweherie na kuona atĩ andũ nĩ ahe ũhoro wa kũigana nĩguo mahote gũkinyĩra mbia ici. Tũgũkorwo na mĩbango ĩyo na ĩngĩ mĩerũ ya kũgacĩria mũtaratara. Thank you so much Mheshimiwa. Na Kigosho FM nĩ tondũ nĩ session ya gospel arũmĩrĩri aitũ nĩ aingĩ nĩ ahunjia na koguo ahunjia nĩ marenda gũkorwo makĩmenya thirikari ya Azimio ũrĩa gũkorwo ĩkĩrutithania wĩra nao nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na ũhoro wa kwĩrwo atĩ ahunjia no mũhaka makorwo makinyanĩirie kiwango fulani gĩa gĩthomo
na ningĩ rĩrĩa warĩ minister wa justice nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩa gũkorwo kanitha ũgĩtuĩka taxed. Hihi mũgũkorwo mũkĩrutithania atĩa wĩra na kanitha? Ũhoro wa kanitha gũtuĩka taxed ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ thirikari-inĩ ndiaiguire, na kanitha tondũ nĩ ta charity thirikari-inĩ itũ, charity ndĩngĩtuĩka tax. No ona korwo gwecirio regulation, akorwo nĩ mawakiri nĩo meregulataga, akorwo nĩ architects, trade ciothe nĩcio ciĩregulataga, na katiba itũ nĩ yugĩte no nginya gũkorwo na uhuru wa kuabudu. Na tondũ tũrĩ andũ a kũrũmĩrĩra watho, ithuĩ twĩho tũkũrũgamĩrĩre, ũkorwo na uhuru waku wa kĩgoco, tũtegũkũingĩrĩra. Wĩra witũ nĩ gũkũhe security, na wĩra witũ nĩ kuona andũ othe nĩ marũmĩrĩra watho. Mũcene ũrĩa ũkoretwo kuo wa kũgeria kuonania ta ithuĩ tũtarĩ hakuhĩ na kanitha, ndĩroigire na nĩ ngũcokera. Ũririkanage kĩrĩkanĩro-inĩ Jesũ oigire, ti arĩa othe manjĩtaga mwathani mwathani makaingĩra ũthamaki-inĩ. Kwoguo gũtuĩka wĩ mũkristiano kana mũndũ ũrũgamĩte na ndini ti kwĩonania kana gũkuua irĩkanĩro igĩrĩ ũgĩthiĩ kanitha waku ũtigĩki ũgakuua ũtigĩki kĩngĩ, kana kũbatithio ũgetwo matha toguo njĩtagwo. Ũkristiano nĩ mĩtugo. Rora mĩtugo ya mũndũ, wone ũrĩa ikaranagia na andũ, wone kana nĩ atĩaga indo cia mũingĩ kana nĩ aratĩia mũingĩ. Ũkristiano wĩ hau. Wone kana maathani marĩa ma Ngai nĩ areka atĩa na aramarũmĩrĩra. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũrũmĩrĩra watho, na nĩ mũtuonete na rekondi itũ ĩ hau. Tukarũgamĩrĩra haki cia mũndũ o wothe, including haki cia kanitha cia kuabudu. Na reke gũtige mũndũ ũretua nĩ assistant ya mwathani Jesũ. Reke cira witũ ũgakorwo igũrũ kwa mwathani Jesũ. Kau nĩ kega. Twatiga ndagĩka ingĩ 10 ũguo KK Njoki na Kĩhumo tũrĩkie very quickly. Assistant okay. Jesus. Thank you muno makirie mheshimiwa. Nikauga assistant kagenia. Nĩ kũrĩ na karũgano thĩinĩ wa Mount Kenya region kambĩrĩirio haraya mũno mĩaka mĩingĩ mũno makiria igũrũ rĩgiĩ mũtongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga. Na karũgano gaka nĩ gathire nginya gakĩingĩra thĩinĩ wa thakame-inĩ cia Agĩkũyũ aingĩ igũrũ rĩgiĩ mwĩcirĩrie na muonere wa igũrũ rĩgiĩ ũrĩa monaga na maroraga Raila Amolo Odinga, and especially hĩndĩ ĩrĩa gwakuhĩrĩria hingo ya ithurano. Na ndiũĩ karũgano gaka nĩ gatũmire Agĩkũyũ aingĩ rĩngĩ magĩe na guoya ũrĩa rĩngĩ twaimĩthiki ya guoya umire naku. Ũrageria atĩa wĩta running mate wake harĩ kũhũrana na karũgano gaka negative kegiĩ Raila Amolo Odinga nĩgetha Mũgĩkũyũ one Raila Amolo Odinga ta mũtongoria? Raila nĩ Mũkenya na nĩ mũndũ otawe. Andũ a Mount Kenya ndĩramaririkania mwaka wa 2002 ngari ya Kibaki ya gũtuĩka ĩrĩa ya gũthiĩ gũtuĩka president kana juhudi cia Kibaki cia gũtuĩka president ciateithĩkire mũno rĩrĩa Raila okire akiuga Kibaki tosha, na andũ a Mount Kenya magĩkena na makĩmuona nĩ njamba. Ndiragĩkwĩra Raila ũcio watu no ũcio wakeneire nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya kũgĩa na president ũretwo Mwai wa Kibaki, na tũgĩteithĩka ithuothe. Raila ũcio no ũyũ na nĩwe Raila ũrĩa ũkũthondekeire plan cia barabara nginya we ũkagĩa na barabara cia ngoroba. Koguo nĩwe nĩ mũndũ ũrutaga wĩra. Raila no ũyũ marageithanirie na Uhuru Muigai wa Kenyatta president witũ. Bũrũri ũhanĩte ta wagĩa na thĩna thutha wa ithurano. No Raila onena malalamiko akiona kavariganĩrwo nĩ maũndũ macio bũrũri wa Kenya ũtigathũke. Nĩ Mũkenya otawe, no nĩ aririkanaga ona rĩrĩa mũhatĩrĩrie atĩ kava Kenya ĩrũgame maũndũ make meke atĩa mariganĩre. Kwoguo Raila nĩ mũthuri ũrutĩire Kenya wĩra na akonana atĩ no akonania no eheane nĩ ũndũ wa bũrũri. Ũyũ no we Raila ũrĩa waikirio detention nĩ thirikari ya KANU nĩ ũndũ wa gũtetera haki cia Mũkenya. Tũtarĩ tũrona multi-party aya mena arũbia na matiba na andũ angĩ aingĩ aya nĩo marĩba na gũthiĩ njera.
matari undu mekite ni undu wa kuga Kenya igie na wiathi. Koguo Raila ni Mukenya otawe. Thiini wa siasa ni tuiganagirira igenyo ona tukarumana rimwe. Na nie ningeragia muno na mwathani andeithie kwaga kurumana. No ngurute mabitia no gukurumasha. No na inyuraia muturumaga tu na mugatwita maritwa. Gutingituika ati maritwa maria Raila anetwo ni aria marashindana nao ni atuika maritwa macio. Ona maritwa maria mwana njita ndingituika maritwa macio. Nio ndio Martha Wangari uria mami anduire ona wanjita maritwa mangi. Na Raila no Raila Amolo Odinga uria etirwo ni nyina ona mwamwita maritwa mangi. Na ni mundu otawe. Tiga guthikiriria maundu matena bata. Thikiriria rora murugamo wake na maundu make. No ngikorwo ratara maundu kwanagia haro. Niguo kugie haro gukoragwo andu aya eri mang'ethanĩire. 207 mari mwena umwe na William Ruto. Ucio riu tung'ethanĩire nake. Ndikwenda gukiria hau. Ona ithu tutiare araika tondu kuri o amwe itu mekire o maundu. Mbara ikoragwo na andu eri na ndugatare no ikirie ngundi ya mbere. Mundu ahota gukuringa na ngundi umuringe na rukwakue. Mundu ucio kuite ti wo twaragwo igotini. We okwigitagira niwe guthi guthimirwo kana ngundi yo ikirie yuma njiganu kana niwe ikirie wakiria rukuru wa muraga na igukuhurite na ngundi. Riu ngoiga atiriri maundu maria twaneka matagirire ta bururi. Gutiri mundu umwe tugukuithia mirigo tukurora thutha ucio wikite atia. You see? Ona riria kwageire na maundu macio kwari na miena iri na nikio twikarire tugika atia tukiaraniria. No ngorwo ndiri undu ndekire ndi Martha no akorwo kwi mundu wari mwena wakwa wekire undu murigo ucio tukuite turi ithuothe. Turori atiriri ni ate tungika tutikanacoke kuria twimire. Na hau no tucokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho. Arageririe magiethana na murwanyi na Raila makinyitanira na turahota kunina tuthiete riu kunina kipindi giake gia keri tondu ndikuona uria thirikari yo engiathire na mbere kuringana na bunjo uria akoretwo arutirwo thiini wa thirikari yake itegukiria hau. Ngoiga atiriri Raila ni kiongozi kana mutongoria wina wigiririki no kinyitie handu angirwo na githweri kiongozi amekoma na nikio raigua andu makimwita baba. Ti baba muciari no ni baba tondu utongoria wake riu ni ugacire akage kiwango kiu gia gutikana agatuika baba wa mipango, baba wa uongozi, baba wa ugatuzi, agatuika muthuri wonete kuraihu na muthuri uramenya bururi wina bata gukira mundu. Ni tutige guthikiriria ndeto daru na tarora no urakwira na nie ndigukiria hau. Tarora no ucio urakwira umake. Thank you so much Mheshimiwa Orege. Nie njitagwo Njoki wa Mburu kuma mutambo-ini wa Gukena FM na ni tugweteire maundu maingi na hihi kaundu karia ingienda ututeithie ta thirikari ya Azimio mitaratara iria mwinayo ni uhoro wa Mukenya kuheo hinya wa kurangira utonga wake. Tondu koraga he mundu kugwetete gavana kaga thibitari uria woka tondu ni thu yake akanjiririe ngihangi atarikitie no irari nyanjiririe na no ya gutungatira Mukenya ro ucio kana muikia wa kura ro ucio nigetha mundu uria waiyukia wira thutha wore urariho akahota gutwarithia wira ucio na mbere tondu no resources cia Mukenya cia koma ni mbeca ciake ciora. Kaundu kangi ni wagweta horo wa women fund na women enterprise fund na youth fund. Maundu maya turario horo wa njohi no horo wa dawa na desperation kwaga mabiashara kwaga mieke. Hihi tokorwo tungikorwo na civic education thiini wa matura maitu haria grassroots Mukenya muyuthi ucio munini arutwo njohi-ini erwo tiga gutwika desperate kwina mbeca ciaku haha nyitana igikundi muhote gukorwo mugitwarithia na mbere. Ona kiugo kia Ngai kiugaga andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo. Ni atumia ingi thiini wa bururi wa Kenya matoe ni kuri women enterprise fund mbeca cingi mateithia. Ni ayuthi aingi marathirira njohi-ini na dawa-ini marikitie ma university mangiandika business plan njega na proposal njega meteithie no matioi ni kuri mbia cia thirikari ingikorwo ikimateithia. Hihi mitaratara iria mwinayo ta thirikari ya Azimio la Umoja gukinyia ndumiriri iyo kuri andu othe mamenye kwina motungata mauri ni iriku? Thank you. Mivango twinayo
ya kuona ati uhoro ni wakinyira andu wa mivango yothe ya thirikari wa maundu maria mothe magukuhiriirie tondu utekumenya no undu umwe na gukorwo kindu kiu gitari kuo. Ni tukunyitanira na mashirika matari ma thirikari na tugie na mivango ya kithirikari ya gukinyiria andu mohoro. Ngwataniro ya civic education yendaga thirikari ikoya andu a kanitha na mithigiti na ikoya NGO kana shirika itari cia thirikari iria ciĩrie ikoya administrators cia thirikari ya county na national government magatuika ni gikundi kimwe kiraruta wira ucio mathomithio ta training of trainers nao magathie kuri andu. No thirikari ingiciria ati o muruti wa wira wa thirikari nio marihotaga kwira andu na ndeto ikinye itikinyaga. Koguo ngwataniro itu na andu a Kenya ona aria marugamiriire mashirika macio ni tukugeria kumigaciria na niguo tuteithanie mawira thiini wa bururi witu. Thank you. Na ihenya nigetha tukinyi gwendaga gukuria kiuria kimwe muheshimiwa no atarĩria horo wigie ngwatanĩro iria ikoretwo ho muno makiria urata gatagati ka Raila Odinga na thirikari na andu ni marahuthira kanya kau kuri murengo arahuthira kanya kau kuga ati Raila Odinga ni project ya thirikari na muno nginya rigi mundu nenda kumenya kana matha ni project ya mundu ni to ngwirire undu ri oguo onekana no ngoro ndi project ya mundu urore miario yakwa na ciiko ciakwa onekana ndi project ya mundu aria metaga andu project tondu icio ni njira imwe cia kwaria uria ukwenda kwariagana no njugi atiriri andu acio othe marutitwo siasa ni Raila makoretwo kwa murengo wake marutitwo siasa niwe musiasa uria amekoma kabisa thiini wa bururi uyu ni Raila Amolo Odinga. Mwarimu waku akurute ku organize ucoka wambiririe kumwita ciugo ndwendie maundu maria ukurehere andu a Kenya utigane na Raila na Azimio na ithu twendie tucemanie kiwanja. Ungirora maundu maria tureranira twe Azimio na ndamutariria wega mamwe ni mareko ni Jubilee na mamwe ni meru. Ona ungirora aria turacindana nao maundu mamwe maroiga ni maundu mareko ni Jubilee eo ni kuga ni project tondu gutiri undu ukoragwo wi mugeni ni undu kwa adjust na kuona uri undu ucio ngikika wega. Raila Odinga ni mundu ukoretwo siasa-ini mundu wina mivango yake niguo menye uria arugamite thoma manifesto yake uhote gutwerewa wega na wone ati mwena uria wina andu manarutira thirikari wira na tonie na Raila rora aria turugamite nao wone aria mateithirie hindi ya thirikari ya Kibaki ikirugama othe mena Raila acia ngithigukwira uria mekite no tamarore onawe utashanga. Thank you very much andikite mohoro ni tondu wa kuria ciuria na kuriria muingi thina tugucokia ngatho muno waria ithaa na nuthu utekunywa mai Ngai akurathime ni tukwenda woe mweke uyu wa ndagika 2 warie na a Kenya na Gikuyu othe o handu maruma umerere ati tithero nio mekura iria nyingi muno niko kairitu karia gathaka muno merere ati mungikahotana inyui maundu maitu mothe ni makagira ndagika icio 2 mweshima andu itu ndamwira mutigeite mukionoria ni mui ati mutongoria wakwa Raila Odinga o bamwe nani tukoretwo tukimwaririria twi thirikari-ini na twi nja ya thirikari murugamo utacenjagia ni ndimwirire turi aruti mawira na kura kwothe twanabewe iturua ni murite matunda. Please etikira kuria mundu ucio tung'ethanire nao umorie rira mari thirikari-ini kundu marutire gukiagira ona gicagi ona kimwe tondu korwo ne obisi tuguthia kubura hodi tungietio certificate na marua cia kuonania kuria twanaruta wira etikira gwika interview no na njira ya kiboto na weka interview wega guti mundu ungi ukuona tiga timu ino ya mama ya baba na mama ino nio timu ingi kurutira wira twitikirie tube na fast tukurutira wira twana kurutira itikira riu tukurutire na turete gwataniro bururi-ini bururi uyu ni witu wewe na kura ya kuthondeka bururi kuthura mutongoria mwega nani na mutongoria wakwa na timu ira twinayo twina kio na twina ngoro cia gukurutira wira
tunengere nafasi tukurutira wira tunyitithanie bururi uyu bane mabururi mangi ciana citu itige kwiririria kuthi ruraya kane wethirite makuaga ni ngaragu na mirimu ona makiria uria turakua umuthi ni andu akuu merumire kini magicokanira makiuga mathondeke bururi wao. Andu itu kai mutangi twitikiria tuthondeke bururi wa Kenya, kai mutangi twitikiria nafasi ino tumutongorie turute tuthondeke bururi uyu witu utuike kirorerwa. Ngai atutethie kuvuthira kivoto kwaga rumena na kuria ara turashindana namo ndagiko imwe tu ndimwire atiriri tukamurora utandu wa nyumba itu tondu turi a nyumba ya Kenya. Na we mu Kenya niwe mwana ungituma maundu serious na mwana utangituma tunengere iwira tumurutire please. Thank you very much. Ucio ni muhuraniri kana munini wa muhuraniri giturua ya tongoria na tigiti wa Azimio la Umoja Honorable Martha Wangari wa Karua akiaria na ceceni ngurani cia rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Tugicokia ngatho andu-ini ha Meru TV, Kameme TV, Inoro TV, Muga FM, Kigosho FM, Gũkena, Coro, Kameme FM, oro ndumwe na Inoro. Tucokie ngatho muno kuri inyuĩ athikĩrĩria itu ni tondu wa gutuhe matu manyu. Na Gĩkũyũ augire njigua matu na ndindĩkwo magũrũ. Muge na mahinda mega. Njĩtagwo Jeff Kuria. Ndenda gwĩta mũthuriti Atha atucokerie ngatho na nĩtwacokia ngatho. Atha, karibu sana. Na ukunde tumaĩrĩ. Thank you. Thengio muno amemerekia aitu aria mwatereba ndereti iyo na ndumiriri ya Mheshimiwa Martha Wangari Karua ni twameigua na nie ndina matu meri na ni maraigua. Ona muthuri watu na studio wa Lawrence Karanja matu make ni maigua. Ni maigua muno tondu no athikiriria our running mate akiheana rugano rwitu na kiria aheana in brief akorwo athikiriria aheana manifesto itu ya the 10 point agenda as she summarize na she break aciaria na njira ya uhuthu niguo andu makorwo makimenya niki utongoria witu uria wa mwena witu wa Azimio ugukorwo ugietha na uria tukugite hau mbere aria agenda ya kurwa na ungumania niguo tunine ungumania ni tukurora ni acoka he maundu he kiundu kimwe aririria uhoro wa devolution na kuongera ni ukuririkana ni tukuranagia uria tungihota kurora mbeca iria cingikorwo cingiongererwo kuri devolution na ni twaritie uhoro wa one man one vote one sharing na nona ni ekirira uhoro ucio mukondi auga ati ni hagirirwo hakorwo hena kihoto ati andu kurigana uria andu mari aingi kurigana na namba yao maheo mbeca irahota guteithia county no horo ingi niguo ngorirwo ngearia na ndirakena tondu waigua tondu taru county itu ya Naikuru tukimihuthira ta example ngwirire tukoragwo turi andu makiria milioni na 2.5 na tuheagwo bilioni 10 wakora kwina county hina andu 400 iraheo mbeca ta iria turaheo koguo ni kuonania ati tondu no arikana hari na mubango wale ucio wale wa BBI wa utahotire kuhituka ni hena commitment kuma kwi mwena wa Azimio ati marikia kuhotana kana kuyukia thirikari nitukwajia mubango ucio niguo tuhote guteithiriria matura maitu no horo ucio no ni arora mwega muno na njuge ati ungirora uhoro ucio wale na mana wale na kihoto tondu no ngirora kinya aria turashindana nao makiaria uhoro wa thirikari yao ni uraigirwe makiuga marikia ni magacenjia katiba thini wa thiku igana rimwe meke no o maundu maria tugaga makorwo me thini wa BBI koguo ni kuonania uhoro ucio ari na kihoto na ni wagire kubatarania ningi ni acoka aria muno wega uhoro wa riria uri uhoro wa economic model itu ta Azimio ni iriku na ni wega turore uhoro ucio tondu economic model ikoragwo na pillars tofauti kodo gikorwo na kaundu kamwe rauga kugati ni economic model tariu aria tucindana nao
hekanya matinda makiuga ati bottom up na ngamera gutiri economic model etagwo iyo ni political slogan. It's not a model. Ni a political slogan etagwo bottom up. Tondu model no kinya ugi atiriri mwena wa urimiri tugwika atia uririkane thiini wa urimi hariri arimi anini hariri arimi hagatagati na arimi ari anene tuge atiriri murimi munini ri tukurora urimi wake atia murimi munene ri tukurora urimi wake atia uria urimaga indo cimahwa na gutwara njari na maundu make tukurora atia no tutingiuga atiriri thiini wa economy tukurora o mundu uria we haria thi economy ithiaga ikurite yothe akorwo ni andu akwendia nguo ni twari horo wa nguo cia mutumba tukiaria has structures tofauti hari uria urehaga nguo kuma murimo na container cia kinya guko gacigaya agatwarira nguo itawo distributor nake akajia kwenderia mundu bill imwe na kesho wa bill agathia gatumura na still ona bill cia tumuro hari ngomoka akura kindu kamera koguo ri ndungiuga atiriri uko empower uria uhura kamera kana uguraga bill imwe unine uria yipataga no kinya urore the entire structure kana distribution channel uria yumite kuma iguru kinya thi the same case ahuria biashara tukurora biashara nini tukurora ya mega tagati na niguo biashara tondu niguo ukurie mundu ri ndwamba kunina uria munene ati uria wi hari iguru murehe thi niguo maiganane kira wika ni kugucio wi thi abatire akinyina ni kwa igua kiuga ithwe economic model ni sector based ni kuga atia turauga ni ate tugeka niguo tuhote ku improve kindu tawo industrialization gucenjia iganda citu niguo tuhote kuthondeka indo guku bururi-ini tugwika no ni atia tugwika niguo tuteithie kindu tawo SME kana huri biashara nini na nini tondu na no igo ni aria uga the challenge kana ugwati uria munene ukoragwo ukiface ukana umurikiire andu aya ahuria biashara nini ni kindu kimwe tu kuhota kuona besha cia ngombo itari na njeherera interest free loans na nironire ugirora thina wa model na proposal tuwite tuguthondeka niguo akorwo ni micro and enterprise fund gukokena fund ya besha nini andu marihegwo besha mundu aheo ngirigana akerwo twakuhe ngirigana no gacokia cirio ngirigana uthio hurithie biashara so haya tugacoka tukauga yaya ngina meiguru tuthondeke na uria mangihota kuona mundu wira wake wa milioni 1 uria angihota kuona haya in the financial sectors na insurance ni reform iriko ona ni address issue wega muno ni acoka issue ingi auga ya one county one product ile kuga atia tuthie tukarora tukauga taru na guku gwetagwo makueni nona ni gukuragio mango maembe muno tukara tukuga atiri ku ni gukuragio maembe ni ate tungithondeka kinya factory ira promote maembe maya niki maembe macio mafataraga tukorwo tukimathondekera tuthie kundu kungi niki area no iruta gwe kundu kwina thamaki taru Naivasha area ya thamaki na Naivasha ni ate tungihota guthondeka industry cia gu process thamaki na gu package thamaki yo tuthie Moro kwi waru nyingi muno ni ate tungihota guthondeka cold storage na twaje gu process waru icio tugakika kindu tawo value addition nigo ikagia besha nyingi andu aitu maka mwena uria kwina iria aria ni ate tungika that is what we call the one country one product ukarora ni atia handu hatu gathondeka kanini kadini hana na haria so that is another economic part of the economic model area turetu na ninge ni arora horo wa social protection ni aria maundu meri ati ni turauga hari andu mena thina muingi muno na ni makoretwo makiumira makirira muno mundu uyu no ngimuhe basari uthomithie mwana wake no ariria wendari na irio na nikiro igatoga baba care ya kuga ati social protection andu acio atheni makahego ciringi 6,000 o mweri ni undu wago na iyo ti undu urajia guku Kenya ni undu koretwo kihanika kinyathi social protection na baba care ni undu wa thibitari tondu andu ni makoretwo makiendia indo magithaye na ni undu riria murwaru agirwara theke ndenda tuikirie no mbere yo ri ni ndaigua ari horo wa mukristiano ari horo wa kanitha hau ni aria wega muno tondu he kindu ona Bible ni aririe muno ikigweta andu ikigweta gicoka ikiuga andu aria mena uhinga ni magwatite mushara wao tondu uhoro wa kanitha ni mwega muno na kanitha ni turugamaga nacio no ni kuri andu mathiaga makageria kuonania
mena ũngai muno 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 gũkĩra arĩa angĩ na nĩ hauga atĩ kũrĩ andũ marĩoka gwĩtua gũkũ nĩo anini a Kristo ũmenye Kristo atigire atũiganania ithuothe na njĩra ya mũtharaba na agĩtũhingũrĩra njĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩaria na Ngai na njĩra ya mahoya koguo kĩrĩa mũnene witũ arauga nĩ atĩ andũ angĩ marageria kuonania mena ũkanitha muno ta ithuĩ no ũmenye ngoro ya mũndũ ngwatanĩro nene nĩ ya mũndũ na Ngai wake gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama auge aya nĩ watheru muno kana aya nĩ weko na ndĩkĩo ibuku riugaga all of us have sinned and fallen short of the glory of God koguo ithuothe tondũ twĩhĩtie koguo wega nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai na wĩnyihia no tige kwĩgũtha gĩthũri ũkiugaga niĩ mũtheru muno thengio twĩkĩrie ona twacokereria nĩ ngũkũria ciũria cigana ona cia kũrĩa ũrarũgama kaunti ya Naikuru studio twĩna Lawrence Karanja arĩ minister munini wa iganda na wonjoria thirikari-inĩ ya President Uhuru no rĩu arenda gĩtĩ gĩa senator